Onjoria arĩa marutagĩra wĩra barabara-inĩ ya rĩingĩrĩro rĩa thibitarĩ nene ya Kenyatta na thukuru wa KMTC nĩ makeneire waki wa cioro cia kĩrĩu, waki ũrĩa ũkinyanĩirio nĩ rũhonge rwa waki wa barabara rwa Kura. Kũringana na onjoria arĩa marutagĩra wĩra haha maugĩte nĩ hahetwo ũthiũ mwerũ, magĩtarĩria ũrĩa hau kabere marathĩnĩkaga magĩcaria kũndũ gwa gwĩteithia. Aingĩ makiuga marathiaga gĩthaka-inĩ kana magathiĩ mocarĩ-inĩ ya Kenyatta. Nĩ tũthondekeire wĩra mũno gũkũ, ũngĩrora kũrĩa stores nĩ njuru andũ, tũkahota kwandĩka andũ gũkũ ma-store-inĩ. No cokirie ngatho nyingĩ mũno kũrĩ Kura. Gĩthiĩ matwĩkagĩrĩra cioro ta icio barabara handũ handũ gũthiĩ gĩthaka rĩ, akĩrĩ wega mũno. Ni mtu ulikuwa unataka kusaidia, unaenda kwa kichaka ama unaenda Nairobi, Nairobi City Mortuary pale kuna jo, kuna ingine hapo Kenyatta City Mortuary ama ingine unaenda Nairobi area. Matereba na makanga arĩa thitĩnji yao ya gũkuĩra thii ĩkoragwo haha magĩtarĩria gĩkeno kĩao na kũũria rũhonge rwa Kura rwake cioro ta ici cia kĩrĩu kũndũ gũtiganĩte iria ingĩhũthĩrwo nginyagia nĩ ehĩtũkĩri. Kuwa na waizi wengi sana saa hii huwezi pata mtu kama hiyo, manake hii hapa security iko katika hali ya juu. Mary King'ang'ai ũrĩa ũrũgamĩrĩire cioro ici agĩtarĩria ũtheru nĩ wa kĩrathi kĩa igũrũ kũrĩa andũ makĩirwo nginyagia bafu cia maĩ mahiũ cia gwĩthambĩra na gũgekĩrwo CCTV. Andũ arĩa marĩ na mawathe makiuga nĩ mateithĩkĩte makĩria kuona cioro ici nĩ cia gũikarĩra. Kama shower ni hot shower na maji ni mingi, we provide soap na sandals at least usikanyage chini, and then kama ni washrooms plenty of water for everyone, even Muslims wanakujanga kuuliza, do you guys have water? Mimi natoka Kibra, hatuna choo ya kukaa. Inabidi saa zingine unatafuta hata slippers unaekelea chini, na unajua venye ghetto iko makojo makojo, ndio ushikilie mkono juu mguu haiwezi jikunja. Lakini hapa sasa niko free. Mbeũ njĩthĩ matitigĩtwo na thutha makiuga harĩ stalls iria ihingũrĩtwo haha cia mawĩra matiganĩte nĩ imahete mĩeke ya mawĩra, makiuga waki wa tabarĩra ta ici nĩ ikũmahingũrĩra mĩeke mĩingĩ ya mawĩra. Na sio si wote tunaweza toshea pale kwa ofe, unacheki hatuwezi toshea pale hivyo kwa ofe, kila msichana saka mboga, na through hizi ma project tuseme wakieka tu kila stage ama kila mali kuna space juu kuna places mingi tu nationwide ziko unoccupied. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.